Na gwakwa nĩ lulu. Akamenya and now Orini wa mwende totia waku. Gaka kamuru gaka theti. Shoki ni vizuri kunyamaza sometimes. Shoki pambana na kwako. Mwire pambana na kwako. Waku katika kutokia kwene. Ndiye kwa jeri wa ujiwe mtoki wa wasoro wake. Soro nake. Diga hau na bego cia mare. No wathukia ke. Tondu ndukanecirie pain. Paria no igana na ikarete guku thi. Na ruo rũrĩa manekĩrwo ngoro-inĩ rũkamatura nĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩria. Andũ arĩa weciragia nĩ warata. Andũ arĩa weciragia andũ arĩa nĩo mangĩndeithia. Andũ arĩa weciragia andũ arĩa nĩo ingĩarĩria manjigue. Ruo rwa ngoro ciao rwatonyirio ngoro-inĩ nĩ andũ acio. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus had the audacity, had the power kuregana na gĩkuũ agũkuĩre we. No akĩra ithe ndakũhoya reke wendi waku. Listen to what happens when the will of God is happening in your life. Shoki, the will of God will bring me comfort. Praise the name of Jesus. Did I just say there? Power. Let your will be done. Verse 43. This is what normally happens when you let the will of God. 43. And there appeared to him an angel from heaven, strengthening him. Na ohedeo Moraika akemumerera kuma iguru akemumereria. Listen. When you let the will of God happen, when you let God take over, when you let it go and let God in, when you release your pain, when you release all your bitterness, the Lord takes over. What is the first thing that God will do? The Bible said, and an angel came from heaven and strengthened Jesus. May you receive an angel to comfort you. Amen. In your pain, may you receive an angel to comfort you. May you receive your comforting angel. Listen. Gayaro kuemura ikakumirie. Gayaro kuemura ikaguteithie. Gayaro kuemura ikakuiguirega. Gayaro kuemura ikagutongorie. May God give you an angel. Muthenya mwende cukuru ri. Ndakoma gitanda gia thi. Tarenda gondu arunda mwende stories cia haha ni yaheire fagi rita ria mbere. Bwana asifiwe sana. Twakomaga nayo na twana mwalimu wari muhiu muno wetagwo Mr. Kirubi. Uyu ni amwe. Tugithomeire kundu kumwe. Twese cukuru ri. Tugicerwo gukira guthie rucine cukuru. Kuhinguria tuithogo nginya riwa niriumire. Gicoka haraihu ngiona Mr. Kirubi okite. Ngimenya uria ngwika ni ngwenje kuhoera Mr. Kirubi na family yake. Ile kwa mwathani ni wega ni tondu wa Mr. Kirubi Ngai mwalimu ni umwendete mwathani. Thengi ni tondu wa family yake Ngai mateithie. Ngai ayoka kiruga mwendeni witu. Ngai murathime Ngai mwike wega. Mr. Kirubi ndakana kwe mwathani. Arotuo headmaster wa cukuru. Ngai teithia Mr. Kirubi. Na kiondu arure kumene korota. Gekegwa pu. Juga Ngai ona ni wega ni tondu arekia muraika. Nigetha oke ekire mukondere. Mr. Kirubi akijira Benson. Ukira ndemu huranirie na muraika muthie kwa.
Kira di mwana nina malaika mwigenda. Toro ni ndera Ngai tuma malaika nigetha ndikahu. No na kira ndahirwo ni wa wana. Ngai aragutumira malaika ukomete impact maisha-ini maku. May you receive an angel that will change your life. May you receive an angel that will take your life higher ahead. May you receive an angel who will impact your generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai aragutumira malaika wina kuria ri. Tondu nä andå meciragia atä atä tau atä gå kå ndå kå u kå rarä na caitani meciragia caitani waingä rie kwa må ndå å rä kå gå tirä hä ndä waikara wone caitani ingä rä te kwa må ndå atä atä na må ting'oe ona gå tirä hä ndä å kona Ngai aingä rä te kwa må ndå na thuti aho ingä atä no, God will use people. When God will start using people, may He connect you with the right people who will change your destinies, who will change your life, who will hold your children's hand, those people who will care for your heart. Kajara gotomera andu mena kuria mari. Gai, ndorona gotometwo kimundu maica-ini ma single lady. Ngigoka. Maica-ini tondu ni kira nyendete muno ni kuona single ladies aria mekanitha uyu because I care for them so much. No kwage andu a care about them, but Pastor Ben cares a lot. That is why I care for our widows who are here. No more than turamahe a new name. Tutigoza kumwita widows. Wogo mutigoza kwita atumia atigwa. That is not your name. You have a good name. Kila gitumaga tu demani. Nĩ tondũ arũme orona gũkũ maikarĩte tũragathĩrĩria atĩ men of valor. Aya nĩ mũigua gacungura keragwo nĩ gathuri. Wara wa thuri ũkoragwo hana wa kaka. Nĩona gacingo rĩndĩ ĩigĩte wega. Nĩ gwĩcingo magana ĩigĩte wega gũkĩra mũndũ mũhiku areherwo mbia. Na ndera cingo rĩndĩ ũmwĩthambage biũ. Tumai njuĩrĩ njega biũ. Ngai wa matu-inĩ o barabara-inĩ wendi wake no ũgekĩka. Nawe ngwĩra waigua ũgakĩhũgũra ti gwĩtua serious nawe. Atĩ ũthiĩte ũguo waigua kĩendaga ũrimũ nĩte. Ndiĩtagwo ta mbũri niĩ. Wacoka waigua ndikwĩhũgũra ũcio nĩ Priscilla wa imani. Cionke remwe wehũgũrage remwe nĩ destiny yaku ĩkoragwo ĩgĩka atĩa ĩgĩkana. Sometimes it is destiny calling. Wehũgũrage we nĩ ũrona biũ ũthiĩte na mbere na kĩũni kĩrauma nakũ ĩkorwo nĩ mũndũ wakena ona ũrĩa endete kuona rĩmwe wĩkaga atĩa ndĩmeraga ũũ arume awonaga aya ngĩrĩ ũmwe wao adaino gĩtirĩ mũndũ ũmwe onani arume maugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda single mother ĩkwende enda ciana ciake. Rĩrĩa ũkona mwana waku nĩenja gũtwarwo tua, rĩrĩa ũkona kĩrĩ gĩaku nĩ gĩakana kĩndũ gĩkwĩra nĩ andĩko Joni, rĩrĩa ũkona kĩrĩ gĩaku kĩagũrĩrwo game ĩrĩa kũhinya tũmaĩ tũinũ tũkarũga ukamenya wega mimi ndiyo nafuata. Rĩrĩa ũkona nĩenja kũgũra indo onawe gucia kĩ mwĩre karĩ ciana ũrakĩgũrĩra karĩ ciana na magũraga na ti ciao tibo ciarĩte agũra maita merĩ. Mwĩre nona ũrĩa baba wa ciana ici ruo rũrĩa atigire haha na mũthuri ũcio ahanaga tawe tũkĩendana agũraga atĩa anjaragĩrio atĩa ona ciugo icio aranjĩra I love you no cio anjĩrĩ
So ndikwenda kumenya maundu maingi no riri kari ociana ucoke woe list ungena thuri more oya list metondo na ciana ciakwa ni gukenetie. We won't and we don't want to lose you. Nigetha tuiganire nyumba ino gutire TV turenda 72 inches ni ngiri na ite no gokiria kamutwe ukarora na rithaga moyo reaction ni ukura kana ni aguika kamera diagoreto atodi kwenda ku proceed na ciana ciakwa itagoreto. If you are willing, then to walk and you are a very strong man and I can look at you whenever you got my we need a new bed from Murage Pacific Natuago no 120. Praise the name of Jesus. Mwana waku etwo muthenya uyu ki agurirwo kindu kanjita nganga. I know, I am a man. Motana thie muno. Weke warwa oge ngoro-ini onawe menya wigiririe. Ona asiwe sana. Tio kihuni kia huo tengera. Kihuni kia huo tengera. Ada kwira mauga goguo. The highway to a single person heart is through the kids. Yo kona sana cia kune cie ndogo ga. Uciara ngenia. Sana cia kwa itari to nginya Java. Ni ukira moririe magi Java marahirwo kino kwa marenyo na ndio thabu theno. Java ni wega no marari wika ki. Ate ona Sunday akimatwarite tour ko Nairobi ita watakora kuja wa maguru kiona nyamu. Kule orphanage. Na no kwa ciana cia twarirwo ikionejo gwicio cia mabati ikoragwo mwena wa mbere. Agacira that is an elephant. Atara ko uthera mbia ciana cia kwita goro juice cola ikaringerio mutungi sometimes never enter into any deal that is given. Ona Yesu asifiwe sana. Ego Miriam. Metara iyo he. Usokano. Igwage. Oiwe ginya mamenya rwebo rwaku. Igwage mundu thutha waku. Gugo sagire rwani. Oho ya waku ya kwerereka. Aya, guys, aya. Asiki mana ni otuye ka kweli. Ona kaina ofki. Akiyama ko baigete ha ayu. Wa sagire wa ine wa hera. Asa kaigwa. Wale wewe itogide de wane de ho. No nyenda ko ina gato haku he. When God will bring angels into your life, may He bring legit people. I want legit connections. Biashara legit. Amen. Tiendo the mafuatago. Ona gwitira wira tigana. Kama mtu sio legit wachana. We are all now speaking about justice for Jeff. Jeff nekete hiyo. Jeff nekete hiyo. Not every deal should make you happy. Some people are meant to cause pain in people's hearts. Ete hiyo? Tiwera wothe thiago. Tikondo kuothe tonye maguru makuthi. Sometimes dig deeper. Thina waku ndukareke utekerwo advantage. Rara we na thayo. We ube matangari we sawa. Ekera kuona we hanga maguta mago kama tiro kinuka runyondo we sawa. Than kwa yako raku. Umekera sinia ine. Umanegere marie. Mwanake witu ndakari uka. Riu mami wao. Ati woru wini. Riu haha ne haria auga.
wendi wa Ngai just because of a simple deal wira. No menye andu makugeragia na kiria wendete. Bwana asifiwe sana. Mundu ageragio na kiria ndungeheka nyau karati. Ndungeheka nyau no ucetere karandu gacucuke na thina umuigire haha aringwo niki tondu ni gwende kumbe gacucu na gatire thina ciana ciakwa ni ndongu imurimo wone karangu igotini arugamitio hau karangu mraya. Yesu yaona unashtakiwa kwamba katika social media ulichapisha picha za mama ya Dr. Naman ya kwamba ana shida, ana ufukara, ana umaskini na nginya kanyumba karia karagwa twaliru nigagukomborwo karagwa tondu mundu ageragio na kiria ndukanecirio kagerio na kindu utendete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndukanecirio kagerio na kindu wamenyo wendete ahiki hakoyo kiria kiega piu geturwo kiega yana Monica wikarite karafu uguo tondu ni ndamwirie mauma kirafu mukamba koroka kanitha mundu acoke athie hangoga ciake mo naigana marari kirafu ya kahena nie guoko iguru ina muthuri hara ndakwira kirafu wikarite uguo ekuhetuka hau na make sure ni akuhutia no igore anunga na weri tondu na kuigwa makihetuka kwihugura very fast akamenya no ehugura ria mbere ria keri we nawe ria gatatu ona niwe gutuma wita ka yeah. Okay. Jesus. Bwana asifiwe. Pata ule. Kuja. Agoka. Muthenya uyu ungi. Family. Hello. Nimui gari ke yuaivi. Ni akwanyu. Okay. Ukikinya hau muthuri waku baba wanyu mama wanyu no ucio wi hau ahetwo mucere ayo sadi no mucere urauga gokira thasti Bwana Yesu asifiwe sana. Mucere urauga gokira ki tondu yo ugori na ndu wakiria sometimes unakunyihia tamaa ya maundu maria wendete sometimes mundu acoka thutha ni gukira mundu acokaga thutha one haria kabere uria haika toguthie neguthie tuthiete andore tutigo ikarari toguthie ona rimwe gucoka thutha ni kwega nigetha ukona haria mbere uria. Praise the name of Jesus. Nikio Jesu arira Ngai korwo wendi waku wekika niguo wega makiria tukurikia na muhari urauga atiriri hau kiana utikamake haria mutari na Bible soon turekera screen haha mbere gakarathio thu ciakwa nĩ ciracoka atĩa. Praise the name of Jesus. Mwene kĩoneki nĩoĩ kũrĩa kĩra inyuĩ nũmĩrĩrai na mũnyitĩrĩre na mahoya makĩria tũrathiĩ atĩa. And being in agony, that is 44. And being in agony, he prayed more earnestly, and his sweat became like great drops of blood falling to the ground. Nake Jesu akihoya muno makiria ena ruo runene thithino yake yatataga thĩ ihana ta matata manene ma thakame. Praise the name of Jesus. That means what? When you are in pain, pray more.
Ambia mwenzako omba zaidi. Uchungu ukikujaa. When Jesus was in agony, imagine mwana wa Ngai. Nilia ruo wa muigeire piu nigwa hoire muno. Nilia ruo wa muigeire amwanyu. Ruo ronge muigehera ni andu mukigera ngere. Nilia ukahota ku manage pain ukamenya you are heading to the right. Nilia ukahota ku manage rejection ukamenya you are heading to the right. Nilia ukahota ku manage blasphemy ukamenya urorete the right. Ndiye mutumia akwatiri muthenya umwe uyu ni ndorete the right direction. The Syria brothers kuma 2014 ciathokagĩra ikandĩa ranji ikandĩa thaa ikũmi ikandĩa sapa ikandokera kuma 2014 arĩa moĩ rũgano rwakwa wega na andũ aya andĩkia mohoro na nĩ Jesũ nĩ athũire andũ arĩa augaga inyuĩ andĩki kĩ Asadukai na andĩkia marũa Jesũ ametaga andĩki kĩ 2014 he renowned journalist tũrũ tũkandĩkwo na nĩ maica mao mũthenya ũrĩa twendanire na Joe ngĩmwĩra ndirĩ mũndũ mwega ngĩmũrĩka ta itakwanyu arĩkũ akĩnja gwitũ nĩ mang'u ngĩciria no kwa Facebook nĩkinyaga kũ kama ni ndĩ sawa aya mũirĩtu rĩe nyonaga harĩa Sahara Kiengei live gĩtwo stage kĩmera for boss Kiengei akona akona jamba ni weno tamenyaga no na niĩ ngĩmenya ngĩmwĩra ndingĩendire mũndũ mwega aya msichana mimi si mtu mzuri nĩwega kwĩyaragia rĩmwe rĩrĩa gũtaikaire ngĩmwĩra ndonjũĩ nĩ niĩ Kiengei ai kĩnjĩra ngĩmwĩra tahingũra gabra kandĩka Kiengei cikiumĩra 100 no ngĩmwĩra niĩ ndikoragwo ndĩ ngĩmwĩra okorwo nĩũranyenda ũmenye ndũrenda mũndũ mwega unakori tumundo tũkuĩ ndimenyaga thĩna waku ona gatikwĩra gagĩũka gakiraga ngoro-inĩ getereire ũhiki onoka gakĩingĩra handũ amenyi getiranagia na mĩkiho gabangĩrwo kĩ na gĩkĩmwĩra if we will proceed with this is whom I am but this is not whom I will be. Are we together? At the current place, this is Ben. But in future, I am not the one who is seated here today. Now, kaona mwanyu woko, mana comment konuma. Eutawa, no hako hujeria. My tomorrow is guaranteed. A change from today. Usakamwe mimi wa leo sio yule wa kesho. Nipatie muda, usiwe na haraka na mimi. Look at the man of Jesus, forgive me. Emwe yona wanyona inemito waigoro umagosharo wakwa nienojekaga oru nienojekaga oru. Like I want.
ndwehetie kiumia giki guoko iguru were nginya andu aya othe ona makirite uguo makirite tondu niehia mathikiririe uhoro wa muohaniri cira. Praise the name of Jesus. Wona andu maneanite matu mao maraneana merirwo a door to repentance. Tiga kumena mundu tondu ati nona tarehia kiria mureka tofauti no kwihia differently. No kwihia we gucambania we akarara rumu ndikana turaiguana we kurumana we agakisi murume wenyu ndikana turanyitana we kunyua njohi we akoragana bana siwe sana kila mweka no kwihia differently. Are we together? We kuruma aciari aku we akaruta ihu. Are we together? What you normally do from your neighbor or a neighbor is muri tofauti ya no kwihia different. Weke joroge difference yaku na Daudi ndio mtumia hapa ne kwihia different karagu itu ona karagu leo na mai gukirira tofauti no kwihia different. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of Jesus. It is your time. It is your time to stand and declare that you will wait upon the will of God. Because when you are in pain, when you are in pain, God has another plan. Ni wangapi wanangojea plan mpya ya Mungu? Sema, Father Lord, the new plan that you have for me, may it come soon. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka mtu ainue mikono yake mbele za Mungu amwambie, Father,